thutha wa kurugamia mihang'o ya kwĩhũrĩra ndebe akienda gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa thigũkũ ya mashujaa. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ acokereirie rita rĩrĩ akiuha kaunti ya Kiambu. Odinga akĩambĩrĩria gathiro-inĩ na Komothai Gĩthũngũri na thutha ũcio gũthiĩ gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa gathiro-inĩ kũrugũria mitambo mĩerũ ya gĩthĩi gĩkĩ kĩrĩa gĩtakoretwo gĩkĩruta wĩra kumana na mathirĩ na kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ũtongoria mũru. Tunataka kuona kama viwanda vinazidi kuletwa katika taifa letu, viwanda ambayo itatoa ajira ya sawasawa kwa vijana. Alafu tunasaidia watu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, yani SMEs. Alafu wakipata mkopo hakuna kulipa riba mpaka baada ya miaka 7. Mnataka kufunga viwaro? Mmekataa? Mmekataa nione kwa mkono. Odinga agathiĩ thibitarĩ-inĩ wa Kĩgumo gĩcigo-inĩ o gĩkĩ gĩa Gĩthũngũri na kũrugũria mũtambo wa kũhũra mbica cia X-ray, mũtambo wa ciringi mirioni 10 ũrĩa Odinga aheanĩte thibitarĩ-inĩ ũcio. Kila Mkenya ambaye kama ni mgonjwa, ana pesa au hana pesa, apate matibabu. Saa ingine maiti imeshika kwenye mishoni, hadi mpaka pale ilipo ndio maiti itolewe kwa watu walifiwa. Kila Mkenya atakuwa na national insurance scheme. Atakuwa kwa national insurance scheme. Yule ambaye hawezi kulipa, serikali italipa. Icera rĩa Odinga rĩkĩmũtwara Kĩbicoi, Ruiru, Kĩrigiti na taũni-inĩ ya Kiambu. Kila familia ambayo hawana mapato watapata kila mwezi shilingi 6,000. Wengine wanasema ati hiyo ni porojo tu, hata haitawezekana. Pesa zitapatikana wapi? Mimi najua kuendesha serikali. Mimi najua pale kuna zitapatikana. Kila mwezi, kila mwaka wale wananguzi wanaiba shilingi bilioni 600, 600 billion shillings kila mwaka. Nitaziba hizo pesa zote na tutapata pesa ya kutosha ya kufanya hii mpango. Odinga arĩ gũkũ Kiambu aumagarĩtio nĩ atongoria kĩhĩri ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri akemathĩra kũnyitwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Kiambu William Kabogo. Mimi ni rafiki ya Raila Odinga. Angalia maslahi yetu na sisi tutaangalia maslahi yake. Tunaelewana? Tunaelewana? Mrembo wako, mrembo tuko na yeye. Kuja uwinde vizuri na utampata. Kwa sababu baba ametufanyia na sisi tutamfanyia. Hilo ndo ndio tuikaragia kile makoria Nyerere. Mũthuri ũyũ tũramũrorire tũrĩ kũrĩa igũrũ tũramwambatia ararothereria tũrona ũyũ nĩ ũgũtuĩka president wa gatano wa Kenya. Na tondũ ithuĩ andũ a Gĩkũyũ tũtirĩ twarita-rĩ, nĩ mũkwenda gũkorwo thĩinĩ wa thirikari kana nja. Kũrĩa nĩ ithuĩ tũrauga mũndũ ũrĩa ũtaragucia ĩrio tũkamwĩra vuta vuta ĩrio. Na mũndũ agakũheria nĩwe wĩna tigiti ya Central. Wakikuyu si wajinga, na Wakikuyu wanaongozwa na Mungu. Wewe unaweza kufikiria umeenda sana na hakuna mahali umeenda. Na baba wewe ni rafiki yetu. Hebu tukumnyiterera. Ile kanini amesema sisi tumezunguka Kenya mzima na kila pahali watu wanasema baba tosha. Kijana wenyu ni nani? Ni Uhuru Muigai Kenyatta. Huyo ni kijana wenu. Na huyo akiwaambia mwende left, mwende left. Akiwaambia mwende right, mwende right. Sisi tunajipanga, ODM inajipanga, lakini sisi wote tunajua Raila Amolo Odinga ndiye atakuwa the 5th president of the Republic of Kenya. Jumaa ĩno Odinga atanyĩtwo gũtwara kambĩini ciake kaunti-inĩ ya Nyamira mwena wa Kisii, Nyanza ya mũhuro. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.